Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Atomo 2 kamweri ga 14 ka 22 nginya ka 33. No Petero akirugama hamwe na atomo aria 11 akiaria na mugambo munene akimera atiri, andu aya a Judea na inyuothe muturaga Jerusalemu, thikiririai muigue uria ngumwira. Andu a Israeli, taiguai ciugo ici. Jesu wa Nazarethi ari mundu, naguo unene wake uria wari na ungai wonanirio wega kuri inyui na njira ya cieko cia magegania na ciama iria Ngai aringaga agereire hariwe. Inyui ni muĩ wega ũhoro ũcio tondu wekirwo gatagati-inĩ kanyu. Jesu ũcio waneanirwo kũringana na ũrĩa Ngai atuĩte na akamenya mbere, niwe muoragithirie mukimuraga muhũthĩrĩte andu aganu arĩa mamwambire. No Ngai nĩamũriũkirie akimuohora kuma hinya-inĩ wa gĩkuũ tondu gũtingĩahotekire ohwo nĩkĩo. Amu Daudi ekuga ũhoro wake atĩrĩ, nĩndonaga Mwathani mbere yakwa hĩndĩ ciothe, akoragwo mwena wakwa wa ũrĩo nĩgetha ndikenyenyio. Nĩ ũndũ ũcio ngĩcanjamũka na ngĩina ndĩna gĩkeno, naguo mwĩrĩ wakwa ũkĩhurũka wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩgũkorwo wĩ Ngai ndũgatiganĩria muoyo wakwa kwa arĩa akuũ, ndũkareka ndungata yaku ĩrĩa ĩhokekete ĩbuthĩre mbĩrĩra-inĩ. We nĩ ũnyonereirie njĩra cia muoyo, na nĩ ũgatũma njiũrwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa kuona ũthiũ waku. Andũ aitũ, ngũmwĩra nyũmĩrĩirie ũhoro wa guka witũ Mũthamaki Daudi. Atĩrĩrĩ, Daudi nĩakuire na agĩthikwo, na mbĩrĩra yake ĩrĩ o gũkũ gwitũ ona nginya ũmũthĩ ũyũ. Daudi arĩ mũnabii, na nĩamenyete atĩ Ngai nĩehĩtĩte na mwĩhĩtwa atĩ nĩakanenehia ũmwe wa rũciaro rwake atuĩke mũthamaki o ta ũrĩa we mwene atariĩ. Tondũ nĩamenyete ũhoro ũcio o mbere-rĩ, nĩaririe ũhoro wa kũriũka kwa Mesaya akiuga atĩrĩ, ndatigirwo kwa arĩa akuũ, ona mwĩrĩ wake ndũigana kũbutha. Ngai nĩariũkirie Jesu ũcio, na ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio, tondũ nĩatũgĩrĩtio agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na akamũkĩra Roho Mũtheru kuma kũrĩ Ngai Ithe ta ũrĩa eranĩire. Nĩatũitĩrĩirie Roho ũcio ũrĩa rĩu mũrona na mũkaigua. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 16. Icokia. Aleluya. Menyerera Ngai nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Mwathani ngwĩraga atĩrĩrĩ, we-rĩ, nĩwe Mwathani wakwa. Mwathani, we nowe ũtonga wakwa wothe, nĩwe ũheaga kĩrĩa gĩothe mbataragio nĩkĩo, ikĩro-inĩ ciakwa ciothe nĩwe ũnyitagĩrĩra. Icokia. Aleluya. Nĩngũgatha Mwathani ũrĩa ũheaga mataro, ũtukũ-rĩ, ngoro yakwa nĩyo ĩndaraga. Njigaga Mwathani mbere yakwa mahinda mothe, tondũ e mwena wakwa wa ũrĩo ndingĩenyenyeka. Icokia. Aleluya. Tondũ ũcio ngoro yakwa nĩkenete, naguo roho wakwa ũgacanjamũka, na ndiraigua guoya ona hanini. Nĩgũkorwo nĩũmenyereire kuma harĩ hinya wa gĩkuũ, na ndũkarekereria ũrĩa ũkwĩhokete kwa arĩa akuũ. Icokia. Aleluya. We-rĩ, nĩwe ũnyonagĩrĩria njĩra ĩrĩa ĩthiaga muoyo-inĩ, harĩ we hena gĩkeno gĩkinyanĩru. Guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo hena ikeno cia gũtũũra nginya tene na tene. Icokia. Aleluya. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani ahotanĩte, nĩtũkenei na tũcanjamũke. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 28:8 nginya 15.
Maria Magdalena na Maria uciogi makiuma mbĩrĩra-inĩ na ihenya mamakĩte no marĩ na gĩkeno magĩteng'era kwĩra arutwo ake ũhoro ũyũ mwega. Na rĩrĩ o rĩmwe Yesu agĩtũnga atumia acio akĩmera atĩrĩ, mũrĩega. Nao magĩthiĩ harĩ we makĩmũhĩmbĩria magũrũ makĩmũthathaiya. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, thiĩi mwĩre ariũ a awa mathiĩ Galili, kũu nĩkuo makanyona. Hĩndĩ ĩrĩa atumia acio mathire, arangĩri amwe magĩcoka itũũra-inĩ makĩĩra athĩnjĩri-Ngai arĩa anene ũrĩa wothe gwekĩkĩte. Nao athĩnjĩri-Ngai acio magĩcemania na athuri magĩthondeka mũbango wao. Makĩhe arangĩri acio mbeca makĩmera atĩrĩ, mũkuga atĩ arutwo ake marokire ũtukũ maraiya mwĩrĩ wake mwĩtoro. Barũthi angĩigua ũguo nĩtũkũmwĩra atĩ mũtihĩtĩtie, nĩ ũndũ ũcio mũtikae gwĩtigĩra. Nao arangĩri makĩoya mbeca magĩgĩka o ta ũrĩa merĩtwo meke. Na ũguo nĩguo Ayahudi matũire moigaga kinyagia ũmũthĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Aleluya, Yesu nĩ mũriũku, ndarĩ mbĩrĩra-inĩ, ona nĩeyonithanĩtie kũrĩ atumia arĩa marokete kaburi-inĩ rũcinĩ rwa tene. Na Yesu amatũnga amera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, thiĩi mũkamenyithanie ũhoro ũyũ mwega wa iriũka rĩakwa. Ihinda rĩrĩ rĩa iriũkĩro, ndũgetĩkĩre kwenderio guoya kana maheni nĩ mũndũ. Gĩtũmi Yesu nĩ ariũkĩte akahota gĩkuũ na mehia. Aleluya, aleluya, Kristo nĩ mũriũku, nĩtũgĩkene na tũcanjamũke. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo,